Indaiguaga mukijoga somo kanaja Turiniwe Inigo ledo kana korigo kaidali Otelire Oidali I could imagine Geria Shiara Cocodelia Shatocadelia Wakinire Tana Ikomine Mwenanu Kutengora Na oketera biga heketi kamake Andora inoka Wahebeiria noke mumu nyandari kinyangeita Maithari Oketera pore na tushara irogi kwa Hair touch Niguo darling Nakare Natidero You look beautiful So much. Gana kareta tawe Guy. Tokeria wajerira turota goke koigeria Garambete Shona. Inani gei yore yore mweke menyade Gani arua Ake senso na iretore ake dware motore Matuta Buffalo soldier With the hair rasta Buffalo soldier Oh, one son. With the hair rasta I'm firing on the rifle Whoa. I'm fighting for survival Forgot salam. If you know your history, can you tell us where you're coming from? If you know your history, do you know your history, Joy? Yeah, I know my history, Your yeah. history? Yeah, I know. Can you tell us where you're coming from? The Buffalo Soldier. Why, yo, why, yo, why, yo. Come on. Ekakadira. Ekakadira sa. We took a ride on a minibus. Destination Inomovili. Arata kwade momakumono Ndo wadwa mwe marena besha nyinge Onya kochio mahairo ningai Nikura tuma mahaterelia lenge Nyukua na mundore na duka na githei Na handwaro membe kwirireirie Arona mwago agethuguma gitwe Tukenywa muju mathekage na Guy. Yoba ya mombide na kieha Todo maiga tuenyo gelo Anye chimwe kia marigo ine Ukiugane maendele Yoba ya mombide na kieha Todo maiga tuenyo gelo Anye chimwe kia marigo ine Ukiugane maendele Tukana shonoke Bere ya mushiali Dere ya mugu thiegisagi Mana waku agekoria Agisoka igwe Asoka igwe
Kaigwe. Kai. Aliga go ino isiraga bago ko gisagini. Leire kuisi. Asoke na hauja aigwe. One fuda. Sana wakutu zinakuona sana. Uni, how are you doing? Nakuona sana Jen Waji kwanza na City Sam photography, how are you doing? Awega morata woiye ya negoka tumanite mwendwa diroiga ganoke erehete mwendwa diroiga gatonana tuketwaranirie ngoroya kwehorere saika Alex Waja mipishori nakuona sana kama wa maspika munene bwa mwendwa tekele onyenda kanduwa endaire kirota tole nawe uhebeye namoko makumere yuketwaranirie ngoroya kwehorere Mwapa sana ananipaka makeup anaitwa Mwapoa no sana ahota morata ukurora na maitho nduri unda kuona tabereria kuinaina bibi na jegeke kinyakera tuthine gyoke twaranirie ngoroya kwehorere Kiuria weko na we haha na maratinda makijuria na ndi haha ti weko esmane no koja runi rwacenjia riu ningi eta gobro wa thini wa Mogidi wa Inoro TV rikana thini wa Rembesha Maisha paybill number ya 525241 account ni mwandikiritwa Inoro Besha wekere ni igana turakunekereria ngiri 50 can you imagine 50,000 Kenya shillings paybill number 525241 fanya maneno ai mwendo goita maithori nekereria nyone irorira na uwe oria twanarĩa thĩna hamwe na ciana citũ thĩna waku kama na wacwa kwa mwendo arekeka thũkũme apicha ikono kunene ĩrĩ gũkũ Afrika awoboraja Simon Sisi mwendo areke ngũtare gũthũ nĩyo ĩhũĩ nenjerera gũkana tuoretwa mwendo nĩandũ agĩcagi Yaga shumbe mamore itare shumbe Gotire mwego kwiteni Abidjan Ikondo konene Yago ko Afrika Shendo yakwa hamwe na
ciana nimekagira buko igetha riria dominisi mwendanga mibaranga hwaine ndemeigaga mitwaine unyihagie hwaira mweni Abidjan ikondo konene guku Afrika ataberata akuona sana tataberata gaithe kama makire jogwa transport na kuona sana baba yo rekethie mwendo rekethie my love rekethie my sweet engereria kwa murumba twakwa mwendo rekethie wira ona ndakinyanga gutumira marwa akuga ndindakire nindu Abidjan ikondo konene guku Afrika Abidjan baba hapa tu Abidjan na kuona sana Samuel Kiramba gaithe kama makire Mheshimiwa Spika wa Iganja kuna mwana Nyandarua salimika sana salimia majority yeah. Mito wa rais okuga dereva itware ngari wega yo mingere guthira mania na ikucia mitoka Mito wa rais okuga dereva itware ngari wega dereva wote yo mingere guthira mania na ikucia mitoka dereva wote dereva wa madrima dereva wa boda watu wa ndundundunduzi alinecia gukua ando mundu akinye gwake yaurana no ithanduku gatiga andu akena maithori alinecia gukua ando mundu akinye gwake yaurana no ithanduku gatiga andu akena maithori iraiguire makirana dereva kuja muguto ondu ngari-ini aroni ibakengere aroni atia urathoma magatheti na redio tunasikitika sana kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani tukiendana nawe murata wakwa mama nikware kwagiririe thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe agarũrũka ta nyoka tukiendana nawe murata wakwa mama ciro nikware kwagiririe thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe agarũrũka ta nyoka yetagwo mbere wa waje woko ni kwa Inoro TV Inoro FM iko na turamana wa views sasa we love you so much na rikana thini wa rembesha maisha utigaritie ndagikani ogerera wa maito ado matumite gutuma 525241 thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwaĩre onete nĩngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe kĩona wega no tũtigane thutha wa gũikara ta mĩaka 10 nawe nĩwaĩre onete nĩngoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe kĩona wega no tũtigane City uninyunyizie maji uninyunyizie maji unioshe nitakaze niwe mweupe kabisa unioshe nitakaze niwe mweupe kabisa kwa wajana ja kwako
kabisa. Kwanza mimi unioshe sana, mimi naomba nioshwa ninyoroshe. Yeah. Sha. Mama waja kwako. Mama waja kwako. Uwaoshe watakase. Mama mboa wewe upe kabisa. Uwaoshe watakase. Wewe upe kabisa. Yani Ababio pio. Yeah. Andisho aja kwako. Najamua aja kwako. Umuoshe atakaze. Awe mweupe kabisa. Umuoshe atakaze. Awe mweupe kabisa. Dayo wa Kristo oromo ikorokera aina dayo na mugie na wamono. Dayo wa Kristo oromo ikorokera aina dayo na mugie na wamono. Na mugili aina dayo na mugie na wamono. Na mukere ngoko aina dayo na mugie na wamono. Emukenywa johi Namokenywa shai yani nadayo namohena wamono. Namokere atuirio yani nadayo namohena wamono. Dakaire Jehova ake yotongo yo muingema. Tonga wako muinge. Ye hada itoji ke bebe kosho kwache waru yaga marege managu makorobia piripiri pirikaje yona tatayanera ke kanero nengayo gokaera ndio aire rade moja hoi arera arera dena mai yenore ngodi ikana gai monyombi arera diganeira na maondo mane inge morgiri konda gai wako. Ikaira Jehova ake yotongo yo muingema. Kereja mahio maige ng'ombe koko matamosi kegei igiri yau kite no siogui. Kite no siogui. Gui ne mahio. Gitere. Na guire. Neimwe. Ene rumwe. Okay. Eke ne mesione. Nesiothe. Wawili kwa wawili Mark George. wawili kwa wawili omondo namo. Wawili kwa wawili wawili kwa wawili omondo namo ratawe. Wawajoko indio noe. Wawajoko indio noe omondo namo ratawe. Ijo dunia wawajae. Wawajae omondo namo ratawe. We get in your Mark George. Hallelujah. Moikiare ko ore turirwo ne thio ko worwo ne nyu. One nyu ne amana ne nyu. Baru sokara baru. Tana. Baba yo. Moikiare ko ore turirwo ne thio ko worwo ne nyu. One nyu ne amana ne nyu. Neruto na kagaibia chuto kagaibia buka kagaibia tata kagaibia mama kagaibia porwa kagaibia wawa kagaibia jamwa nenyu wane amwana nenyu wane one enyo baya mwale vito egite to na ilaji ena chude chio ng'ombe
Nyũmba ya mware witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna ithuĩ cia ng'ombe. Nyũmba ya mware witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna ithuĩ cia ng'ombe. Nyũmba ya mware witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ ĩna ithuĩ cia ng'ombe. Ĩndendire gũtwarwo hĩndĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoiki. Ĩndendire gũtwarwo hĩndĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoi. Ĩndendire gũtwarwo hĩndĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoi. Ĩndendire gũtwarwo hĩndĩ mathioya na iratĩ nginyĩrĩte njoi. Kanyoni kaja kagũire njana mĩtheko. Kanyoni kaja kagũire njana mĩtheko. Gĩkoria tĩrĩ nyamĩcore atinda kairi ngĩaragania mbĩrĩgĩtĩ nakĩo mbĩrĩgĩtĩ eitire kĩndũ cinokagia Ngai kagwa iria-inĩ atĩ kagwa iria-inĩ wakanerũkia Nero. Inoro TV, Inoro FM. Thank you so much. We love you so much. Good evening. Wanangi okiratene ndigacerone ndaririkana gĩthomo gĩakwa athomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru atuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio naheagwo mboco irĩ mbũcai irio ciona ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũcai ciana ciao irarĩa matumbĩ Rikana Rembesha Maisha anytime 525241. Nokagerio thake na ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ongerwo ndugio cũrũ angakamakaraninga cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo Nokagerio thake na ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ongerwo ndugio cũrũ angakamakaraninga cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo aheagwo mboco irĩ mbũcai Irio ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũcai irio ciana ciao irarĩa matumbĩ Waboro wa wanja gũthigĩrĩ ndagĩka inyanya tu peke yake kũnengereria mbeca cia Rembesha Maisha akorwo nĩũrongerera 52524 Ũririkana mũirĩtu njoĩ wa Macharia nĩandeithagia ngarani ĩmwe ya mwĩtha o mũthenya Joyce agĩthiĩ gĩthomo anjĩtagĩrĩra kĩhingo-inĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũcai iria ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũcai ciana ciao irarĩa matumbĩ Wasana wa Kudus Mariana Mama Mariana Kuanaga iromo ikoma hekisi mumunya Mariana Kuanaga iromo ikoma hekisi mumunya Wena ndagĩka mũgwanja cia kwĩhotanĩra mbeca changamuka angĩkorwo nĩũrongerera thaa ici ndagĩka mũgwanja no mũndũ tũmĩte nginya maita 10 all the best wĩgathima nyuaga wendo kanyotora mwĩrĩ waku wĩgathima nyuaga wendo kanyotora Ariana okera dakika za mwisho Mariana
Tuatigia dakika ta inya peke yake. 4 minutes. Dakika ni siadhie. Ida na kid. How fast? How fast? How fast? How fast? How fast? Taruga manenda guthaitha señorita. Taruga manenda guthaitha señorita. Ona korone wa menire ndukarege. Ona korone wa menire ndukarege. Ndukahe tokyo tangeithĩtie señorita. Ndukahe tokyo tangeithĩtie señorita. Tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwo kĩrigĩrwo. Tondũ nĩ ũĩ warĩ wakwo kĩrigĩrwo señorita. Kayotangirwa ngunyĩrĩre ũkĩhĩtũka. Kayotangirwa ngunyĩrĩre ũkĩhĩtũka. Ngũrorete na maitho makwo ũkĩhĩtũka. Ngũrorete na maitho makwo ũkĩhĩtũka. Norĩa wanyendete mbere-inĩ ũtanaherio. Gĩtĩo na gatho kĩndunyokeria kũngĩ. Gĩtĩo na gatho kĩndunyokeria kũngĩ señorita. Dakika mbili tatu. Hey, leo zimeenda mbio sana. Leo ngwekatia igũthire. Leo ngwekatia igũthire. Ũtige kuona ta ndĩna ngoma. Ũtige kuona ta ndĩna ngoma. Gĩkĩo nĩ wendo ũnjagagĩtie. Gĩkĩo nĩ wendo ũnjagagĩtie. Ndũgathugunde ngoro uge mbu. Ndũgathugunde ngoro uge mbu. Ona waiga mbu nginya ndũmoke. Ona waiga mbu nginya ndũmoke. Gĩtiga kuga nĩ ngwĩte nawe. Gĩtiga kuga nĩ ngwĩte nawe. Muhotani wa Rembesha Maisha Bendi na Bendi kuikalia na 7-11. Congratulations. Hago por acá. Shaiwito, thank you so much. Bro, how much did I do?